Makiaria na andiki a mohoro ataramu megie maundu ma urimi maugite ni ihinda arimi manjiriirie kuhimbiria urimi wa kimerera. Magitongorio ni Joe Kariuki, murugamiriri wa kambuni ya GPC, maugite mathundurite bataraitha ya mwanya ya kimerera, makiuga uhuthiri wayo mimera-ini ni undu guteithia kuhurana na mirimu ta ya cancer na ingi iria yumanaga na mikarire itu. Nitoi andu ingi ni makoretwo makimenyera bataraitha ici ingi ciina chemicals hanini tondu ni cirakuria haraka, no consequences ciayo no mwaka tuiurie niki cirarehe. Tukoretwo tukiona kwina marwari maingi, andu makarwara ni tondu wa gutumira a lot of chemicals. Pia migunda itu igakorwo ndirakuria indo ni tondu wa chemicals nyingi tiri-ini. Neno fertilizer itu niguo irateithia undu wa mbere, igateithia uhoro wa chemicals ku reduce chemicals migunda itu, na pia ina mazao mega. Na kuona thogora wa bataraitha guku bururi-ini ni wambatirite na gikiro kinene, makoretwo makinyitanira na thirikari gucokaniriria arimi rungu rwa mubango wa nyumba 10 niguo kuhotithia arimi kwamukira bataraitha na thogora utekumahinyiriria miena itiganite guku bururi-ini. Kuria tiri ringi pH ikoragwo iguru, acidity igakorwo iguru, tukimihuthira wathi wekira bataraitha no itu wamihuthira mugunda-ini waku okorwo ringi ni ukoragwo wi mururu muno, ni urathii uka neutralize pH iyo igatuika ya mumera riu wahanda uria ringi mimera urathii okona ringi okorwo ni ta waru ni irathigitha, kana okorwo ni ta mbembe ringi ugathii ukona kungi ci green wega kuria kungi ci yellowish. Wahuthira bataraitha ino itu irathii ika neutralize pH iyo. Ritana riao ni thirikari nyitanire nao niguo kuguna arimi aingi guku bururi-ini. Ni tukenete muno ni tondu wa thirikari ni tuteithĩtie na ni turahota kuruta wina na macibu, na ni wega muno uguo. Macibu ni makoretwo magituteithia tondu riu macibu uria mareta na baraza mageta andu a nyumba 10, tugathi tukamona tukamandikithia na tukamahe fertilizer iyo makahota gushare na andu angi. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Wahu wa Ngugi.